Ageria hindi ya kuruguria waaki wa irathi njeru cia natharĩ Kiambu, Gavana Kimani wa Matangi eranĩire kurikia gwakwo gwa ceceni ciothe 512 o ũrĩa eranĩire gwakwo gwacio nĩguo gũcenjia ũthiũ na kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ Kiambu. The remainder of 38, those 38, mpango yetu ni kwamba in our supplementary budget 1 ambaye tutakuwa tunaiandikisha Januari, we will include those 38 so that mwezi wa 6 in the county of Kiambu there would not be even one single primary school without a complete and already in use ECD learning center. Gukinyiria riu gwakitwo irathi 312 njeru cia natharĩ na arutwo kuheo irio cia ranji, ucuru na itumbĩ, guku arutani angĩ 600 makirirwo kwandĩkwo wĩra na wangĩ 1,200 kwĩrĩrwo kuhambio ngathĩ na gũtũgĩrio. We are doing promotion for the 1068, and for the recruitment we are doing recruitment into 2 phases. We want 120 teachers, so we are going to first of all recruit 60 teachers to cater for the standalones that we have constructed. Kuringana na CEC wa gĩthomo Ndagĩtarĩ Masĩnjagi, mekĩrĩire kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ na gũgĩtambũra nĩguo gũtungatĩra namba nene ya arutwo arĩa rĩu meyandĩkithĩtie gũthomera ceceni ici njerũ irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti. Koragwo atĩ twĩ kĩrathi kĩmwe both PP1 na PP2 na rĩu nĩahotete gũtwakĩra irathi 2 nĩkuo tukahota gũkorwo twĩna nafasi ya ciana na aciari nĩ maratũrehera ciana kwa wĩingĩ. So we are taking the responsibilities of doing a complete ECD center that is inclusive of the kitchen. Harĩ ũguo uthukangia na umomori wa imwe cia ceceni ici, thirikari ya kaunti kiuga nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩguo cira ũyũ ũtuithanio, gũkũ Gavana wa Matangi akĩũria ateti kwaga kũingĩria ũteti harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ĩndĩ iramatwo na ihũthĩrwo wega. Those institutions are not wa Matangis. Mimi siku ile mtani kazi yangu itaisha, hizo ECD zote na hospitali nimejenga nitaziwacha hapo zihudumie watu na nitarudi nyumbani vile nimekaa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.